Thitĩnji-inĩ Gatũndũ, ngari ici ikĩara raini o ta matatũ iria ingĩ na gũkua athii, matereba acio makĩĩgwatia atĩ ngari yekĩrwo mũkururo wa ngoikoni nĩ njĩtĩkĩrie kũruta wĩra wa gũkua athii, makiuga watho wa mĩcũkĩ nĩ ũrahinyĩrĩria mũrĩmi mũnyinyi. Ngari ici nĩwamenya ngari ĩno nĩ nini na ĩkuaga andũ anini, koguo rĩrĩa mũbangĩte raini mwĩ hamwe rĩ, ngari ĩno gũkua nĩ ĩrakua na ihenya mũno, ndĩrĩ ngavana, koguo ngari ĩyo nĩ ĩragũthiũrũrũka ĩgĩthiĩ na ĩgĩcoka rĩ, nĩ ĩragũthiũrũrũka nginya maita merĩ. Yona andũ 10 ĩgakua othe ĩgathiĩ nao, ũguo ĩraruta wĩra wa matatũ. Ũguo hau nĩ tũrona thirikari ndĩ no nginya ĩkĩre watho wa nginya ona taxi mathingate mawatho o ta ũguo tũrathingata mawatho, na o ta ũguo Sienta ici gũkũ na Probox cirekĩrwo yero-inĩ, onacio taxi rĩ cithingate mawatho ta ithuĩ. Ngari mũthemba wa Probox na Sienta nĩ cikoretwo ciĩkĩrĩirwo mũkana wa gũkua athii, na ũngĩthiĩ matũra maingĩ rĩu ngari ici ikuaga ta ngari cia taxi. No matũra-inĩ ma Kĩganjo, Mũndoro nginya Gatũndũ taũni, ngari ici cirakua athii ta matatũ. Twĩtĩkĩrie tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkua andũ arĩa megũkorwo magĩtũrũgamia thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio, tondũ rĩu handũ ha tũinũke rĩ, na tumĩte mabuti-inĩ tũgoka nduthi-inĩ, mũndũ akendiga tuthi, ũkagũra Probox ĩyo na rĩu nĩ werekerio na mũciĩ-inĩ. Comfortable kũrutithania wĩra nao mangĩ comply, mũthii akuĩtwo ĩgakua capacity na athii makeoha mĩcibi ta ngari ici ingĩ. Thengia ya mbeca nyingĩ iria ihũthagĩrwo nĩ ene ngari nĩgetha makinyanĩrie ikĩro iria ciagĩrĩire, ngari ici nyinyi irakungia wara gũkũ makiunĩra watho ritho, gũkĩrĩkana harĩ kĩgĩna kĩrĩa maranengera borithi iria cirĩ nyambo-inĩ nĩguo metĩkĩrio gũkua o mũthenya. Maũndũ marĩa meho, we ũgĩkinya hau nĩ ũrarũgamio na nĩ ũrona ngari ĩyo nĩ ĩroka mbere ya borithi na ĩgahaitũka ĩkuĩte. Sienta thirikari nĩ ĩraugaga nĩ cikwehera bara, no rĩu ningĩ nĩ maraheo sticker nĩ NTSA, ona mũndũ a comply na ngari yake yakorwo na airline, ĩgakorwo na PSV, na ĩgakorwo na ona mĩcibi, na ĩgakua andũ arĩa magĩrĩire, kwĩ ciraheo marũa na nĩ cirakuana. Ona andũ a Ngai nĩtũrona ta marathiĩ na mbere na gũkorwo makiuga marute kanyamũ nĩgetha andũ a Probox mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩinũka. Rĩu tũkona atĩrĩ, hatirĩ handũ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩhatanĩrĩria, makĩruta mwena ũyũ na ithuĩ tũraruta mwena ũyũ. Ta rĩu ithuĩ tũrutaga andũ na gũkũ icagi-inĩ tũkamaumĩria. Ene kambuni cia matatũ iria irutagĩra wĩra gũkũ makiuga nĩ mahũrĩte roboti kũrĩ anene a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ũguo metereire kuona ikinya rĩrĩa rĩgũkinyũkio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.